Utongoria wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere gũteng'era igoti-inĩ gũtetia kwamũrwo kwa ateithĩrĩria a mamĩnĩsta 50 kiugĩte itua rĩa igoti rĩa gũteanĩria wamũrani ũyũ nĩ rĩteithĩtie bũrũri na rũhonge rwa igoti. What is important in this decision is the affirmation that within the judicial system of this country, what reigns supreme is the Constitution of Kenya and the supremacy of the Kenyan people. Kĩama gĩkĩ kiugĩte rĩu bũrũri nĩ ũkũranĩte gũtirĩ ũrĩ igũrũ rĩa watho na gũkuruhania mũingĩ mĩkĩra-inĩ ya maũndũ ma kĩbũrũri nĩ watho ũgathĩkĩtwo nĩ gatiba na no nginya ũtĩo na mawoni mothe ma mũingĩ magakuo na ũritũ. When an exercise is held of public participation and the overwhelming view of the citizens is that an office is unnecessary, that should count for something. And that is the message that the court has given today, that public participation is not just a cosmetic exercise. Kĩama kĩa LSK kiugĩte commission iria ciũmbĩtwo nĩ gatiba itiagĩrĩire kwagarara watho ikĩhingia mawatho ma atongoria matiganĩte marĩa mataratwarana na gatiba. Mawakiri arĩa marahandĩte cira ũyũ maugĩte marĩ na mwĩhoko igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩkarũgama na itua rĩa igoti inene. The courts of this country will rise to the occasion and indeed should always rise to the occasion. Ona gũkĩrĩ ũguo arĩa marakuruhanĩtio cira-inĩ ũyũ na marehokaga igoti nĩ rĩkũmahonokia maugĩte igoti rĩtinaria na mũgambo ũmwe na nĩ megũcokia cira ũyũ riko. This court has given orders that were not sought. There were no prayers to quash our swearing in or our appointment. Those orders were not there. Sisi ni Wakenya kama wale wengine. Sisi pia tuna haki ya kushiriki katika mambo ya kitaifa. Tutakwenda katika mahakama ya rufaa na tuna uhakika, we are very convinced that we will be successful. Mawakiri amwe na waathitangwo maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene itua rĩa igoti inene nĩ rĩgateanĩrio nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko. We will be seeking the audience of the Court of Appeal for purposes of finality in jurisprudence in terms of what should be the proper process for appointment of the CAS position. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja onayo nĩ ĩgathĩrĩirie itua rĩa igoti ĩkiuga President Ruto ndaracaĩra mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ na gũthing'ĩrĩria mũrũrũngano wa mũthenya wa Sabasaba ndũtĩrĩte. Mahakama leo imeamua ya kwamba hizo positions are constitutional. Sisi tunaunga mahakama mkono. Saba mwezi wa 7 Ijumaa ijao Wakenya wote Kenya mzima watajitokeza na kusema kwamba enough is enough. Mũingĩ naguo kuma ituri-inĩ ngũrani ũrĩ na mawoni matiganĩte megiĩ itua rĩrĩ rĩa igoti. Tulichaguana na serikali ikaanza kazi. Sasa hatutaki mtu wa kurudisha serikali nyuma. Mimi nashukuru koti. Hiyo koti hata koti unajua wale wanakata hiyo case wamesomea sheria. President aache kutumia kifua kutengeneza ati ofisi zingine. Thutha wa President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza gũtũngio igotha inene nĩ igoti inene. Rĩu mũingĩ kĩrĩa wetereire nĩ kuona President kana nĩ egũtea watho wa igoti na acoke baranginyo kũmba werũ wabici cia ateithĩrĩria a mamĩnĩsta akibuataga katiba ĩrĩa itangĩeherio kiugo ona kĩmwe kana yongererwo ndemwa ona ĩrĩkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti inene mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.